Karibu tena, utorada gutariria ni ati ni tugukorwo twina His Excellency Governor wa County ya Laikipia, Mheshimiwa Nderitu Mũrĩithi ũrĩa ũkinyire o gatene kega. Karibu sana. Thank you muno. Ora wa matuku. Timuru. Ndio. Kuria Laikipia gukwirwo atia? Laikipia ni kwega. Tiga ni ati ngigĩ nĩ irenda nĩ itucogothete. Nĩ cianjĩtie kana no kwĩrwo irerwo nĩ igũka igerete ũguo? Ndũĩ rĩu haha ũroigua Lentile ni actually it's on the mwena wa Laikipia, no ni boundary ni itu na Samburu. Kipsing naho no rũgongo rwa Laikipia hanini mwena wa Isiolo. Koguo Lentile ni Laikipia na ngigĩ icio ci hau tutirikanĩte nacio tuonaga ntũ historia. Nĩ cianjĩtie kuhuhĩrwo kana bado no mĩbango ĩrĩ ho? Nĩ twanjĩrĩirie go spray hakuhĩ ta kiumia na kĩndũ makĩria ya kiumia ti Jumeno o ĩrĩ ĩngĩ. Right. So almost 10 or 11 days tukoretwo tũgĩka atĩ kumwe tuga succeed tondu ngigĩ icio nĩ itutu ta icio gĩkĩ Lentile gĩkĩrĩ Kipsing gĩkĩrĩ mwena wa Meru Kachuru na kĩngĩ kĩ harĩa ũguo rũgongo rwa Achas Post. Koguo tukoretwo tũgĩcihũra ndawa na tuga succeed kiasi na ona tũracenjia ndawa tuona tetara potent enough ya gwĩka atĩ na nĩ rĩu nĩ uhusiano wa thirikari ya county icio na andũ a private sector. Ona ũngĩrora ngathĩti imwe kwĩ ngathĩti ciĩna ũkona ndege ya yellow iria tũhũraga nacio ndawa. Tũgĩtindĩkana nacio ũguo na twĩna mwĩhoko mũnene nĩ tũgũtoria. Maũndũ maikarĩte atĩa generally county ya Laikipia? Tondũ inyuĩ nĩ mũkoragwo na issue nyingĩ, ũgitĩri ũkoretwo ũrĩ mwega. Ingiuga for about a year ũgitĩri ũkoretwo ũrĩ mwega na mwena ũrĩa tũthogothagwo mainly nĩ boundary itũ na Tiati na nĩ mekĩte atĩ nacio na borithi nacio cikaruta wĩra mwega wa kũingĩra kwanja kũrĩa gĩthaka-inĩ gĩa Kuki ku flash out itoi. So for the last 1 year or so ũkoretwo gĩkwega. Ningĩ nĩ tũrakĩrĩ na mbura njega, nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Of course nĩ gĩtigaga ya kĩra bara tũrima kamba gwĩkoroba na hanini no nĩ tũragĩthondeka bara. So na nĩ koguo mbura ĩrarĩ njega na ũndũ ũrĩ wa igũtarĩria ndũĩ Laikipia kwanja ya rũgongo north ũndũ wĩra mũingĩ ũrĩa ũrutakaga kuo nĩ wa kũrĩithia mahiũ, ng'ombe, mbũri, ngamĩra ũguo. Koguo rĩrĩa kwaura gũgoka wega tondũ tũtiragĩkorobana mũno nĩ kwaga nyeki na maĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ atũtanahire tũgakorwo tũikaire kũrĩ na mbura. Ona tukiuge long rains cia mwaka ũcio wathira nĩ ciaceracereirwo kĩdogo, koguo kĩmera nakĩo gĩgĩka atĩa. No short rains was quite heavy. Koguo ũgitĩri ũkoretwo ũrĩ quite reasonable. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ ho nĩ tũragĩcira na andũ a forest tondũ haha Riki Central River ĩnyanyukie o hau rũgongo he handũ twendaga gũthondeka ndemu ikige maĩ tondũ ta rĩu gwakiura makorwo maĩ maingĩ na mathiĩ rĩu nĩ makinyĩte Indian Ocean na tũgĩnina mweri ĩmwe ĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrĩra tondũ tũtirĩ nakĩ na maĩ ma kũigana. Koguo nĩ twenda gũthondeka ndemu Nyanyuki bulk water storage. Ndemu ĩngĩkorwo na cubic meter ta milioni 5 cia maĩ nĩgetha rĩu Nyanyuki na matũra marĩa mariganie na Nyanyuki mahote gwĩka atĩ. Na warora Nyanyuki, it's very interesting. Nyanyuki ni Laikipia no also he gĩcunjĩ
Meru na gicunjĩ Nyeri nyanyukie. For instance, tari kuona haha kiwanja kia ndege ya civilian hau ni Nyeri na riu haria waringa rikie river yo hau Kongoni haria he mukawa etagwo Kongoni waringa ũguo kũu ni Meru. So Nyanyuki ni town metropolitan. Tari ngirora mai maitu wira wa kambuni ya mai gwiciria ta gicunjĩ kia 15% a customer itu mari mwena wa Nyeri na gicunjĩ kingi 15 nearly 20% mari mwena wa Meru. Koguo ni handu cosmopolitan. Na twakiruta wira uguo no kwagirire ungiuria ta riu mundu ari hau Gatheri ri yo hau Kiringa Riki River mundu ucio ndangieterera thima mwaki ati kuma Meru town yuke kumuteithia no nginya tumire wiri hau Nyanyuki. That's the way life should be. Nundu ucio no turagikinyukia guku Nyanyuki nakuo tondu bara no nene ya kuma Nyanyuki guthii Rumuruti ni bara ya Kenha na tariu haha tauni-ini kuma tauni guthii uguo gere thibitari uthii kuria kwa Joni na Air Force tugicambite atia we riu ni turakeria na Kenha magikia ati makimithondeke ona kungigakire makaba magitucokeria kwa jaga chunji kau tugithondekagire tondu ni maroneka magikara muno me Nairobi marahurithia bara muno na tutigike wira gatondu riu ni tukirite indi muno giya turuta wira tugacoka na kwenya hururu ri mundu uri hau ka bypass nake akagutara na contractor itu Kenyans ni maratucororithia kiasi akagutara muno ukona riu miaka ni yathio iri na ndarikia na noguo twathire ni ukona riu haha na Rumoro kuma na Rumoro ugerete uguo nigetha uthie Ngaring'iro kana Ramuria isente tubita Ngaring'iro makamita Ramuria. Riu hari contractor hau nake akigutara ajiririe gwaka like almost 4 years ago ne kirugurio ni muthamaki akigutara muno riu ona achokire kwirwa mbia kiehere gwethwo ngi. So contractor rimwe magakati but it's not all doom and gloom. Kuma Kinamba nari ga Kinamba uthie Thubiri uthie Rumuruti au Herami kuma na Kinamba yo nyene tauni ne Kirorami na Thubiri tauni ona ningi gatino uguo urorete na Marani hena Rami na kuma Thubiri gucoka uri guingire Muhwatetu uingire riu Karaba uke Mutanga umire Munga iyo Rami ni thiru kuma riu hau Mutanga uringi uguo ugereire Majani nigetha umira haria Karadi uthie Seria uthie Muchungui iyo ni Rami ne thiite ugue kaumira Omarigat. Koguo no turagikinyukia guku mapu ya guthondeka reri yaroragio Meru ikiurira Nanyuki ri ikena iria ciĩ Nanyuki niguo twainĩirwo ati mapu yoreire Nanyuki. Nĩ tũraigua guku matura maya mangĩona atongoria magĩkaya andũ makĩrwo nĩ mehere reri-inĩ kwanyu nĩ muonete dalili cia reri mwena ũcio? Nĩ marũkĩte. They have started. Kenya Railway na nĩ marateithio ni National Youth Service na KDF nĩ marambĩrĩirie ira kuma Nyanyuki macokete na guku rĩu makĩrorete na Chaka na guku Nairobi. Koguo nĩ mambĩrĩirie rehabilitation. Nĩ njũĩ nĩ harĩ na atongoria amwe ateti Karatina na Chaka tondu gwikite uguo andu a biashara traders mari reri-inĩ biũ igũrũ. Koguo no hakĩrĩ na wĩra ũrabatara kũrutwo nigetha metherwo harĩa mangĩkĩrutĩra wĩra mehehere reri nigetha reri ihote kũhĩtũka. Ngĩaria ngĩtarĩrio nĩ PS Andrew itanya rĩao ni within about 5 months makorwo marĩkĩtie rehabilitation na reri ĩkanjĩrĩria gũthiĩ. Reri ĩyo ĩracokererio nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na nĩ initiative ya president
ni undu tariu ngiciria uhoro wa maguta petroleum products generally ni twendaga ikorwo reri-ini gukira ikorwo bara tondu wanona ngero iria cianagereka kirori kia maguta kiguite gika tariu na kuria Sachaguan uria kwari na kiinfano gya kinire andu aingi muno no kona so for public safety tungienda petroleum products cithiage na reri gukira cithiage na bara na kuria Nyanyuki ri andu magwitwo Vivo ni marakite depo nene muno ya 11 million liters nigetha maguta riu ma petroleum products ya iria yo ona guthi na rugongo rwete riu na Ethiopia cigike atia igiragwo hau so rerio ni gututeithia muno ni undu wa wira ucio wa keri tari guku Laikipia kuihuire gagai ni gagai ayo no riu ndiko ya kuria njiri kuna Nyanyuki just north of Nyanyuki kwina ayo no na steel mills ri cigukuruiru igugiuka atia na turia kenda madod maria manene makinjage bara so igututeithia muno ayo no yo nayo guka steel mills na nyingi ciri Ruiru na iria ingi kire Athi River so ni kindu kia bata muno we thank the president tondu wa nake kurumirira igutigirira undu ucio ni wekika tondu rimwe ona ri thirikari nayo ni gicoguguo sorry jogu thirikari ni ki ala andu a thirikari bagukwira yesa na waumagara undu atiga ni mararuta wira ugakora matinaruta ya koguo undu ni wenda kurumirirwo na uguo niguo president ekite kuga ndenda riboti okiumia mukanjaragiria aria mwakinyia nigetha atigirire wira ucio ni wakirutika so it has started na ni uri ingihoya ri ni andu aitu Shaka na Karatina obviously nituramenya atiriri ni magirire gwethirwo haria magukirutira wi tari ungithi Shaka ri ni gukora thoko yarukirwo almost a year ago thoko hau uguo just to the right ugicoka na umete na Nyanyuki so that arutia ya biashara ri makorwo na handu hega wira ugikika atia ugikirutikira and it must be the same ona Karatina because ithui twi thirikari cia county ona national government ni wira witu kurora andu makurutira mawira ha particularly SME na informal sector ni wira witu whether haria mangirutira wi na kiria kiratuma wone marireri iguru ri ti ati ni kwenda ka ni umaramari abana ni space maretha ndi hangurutira biashara ino handu nguona customer na ihenya na ruga koguo undu ucio ti ndukiagirire ati ateti na ithu tukiambaruruke ini ni case jogu twagirire gwetha solutions tugugitinda hingo ciothe undu wone kari no kwaria tugakinegena tugithuragwo gwika atia we must create solutions na tutige gwikiria atiriri wira witu no guthi gwi president kumwira thina hari uri we should go to him with solutions the solution yondu uyu ri ni na ithu twikite kinya haha na ayo muthamaki tuteithiriria hau angi oti gugitindaga wagikia tugakiroka tukara laini we ukauga mathina maku na ni makwa uri ungi make na gutire umwe ubwo urenda kuma naki na suluhisho yondu so we must find a way andu acio meke ati na reri igicokoroke ikirute wira mwega so we are quite happy with that ngigucokia mwena wa Laikipia Laikipia ni mwe ya county iri thiini wa bururi na ni kwiragwo ati ni kuri county cietagirira mbeca iria ikuma kuri thirikari nene nginya makigutara kurogotaga mbeca iria mangithondeka cinge matindika handu Laikipia oro wigi uthii wa na mbere na gukorwo mena kigina kia development tondu nio kaingi ni uraigwa ni kuri county itari na nginya kigina kia uthii na mbere mukinyukitie makinyate yugia maundu meri wa mbere ni ati umari county nyingi twina hateka kidogo tondu mishara wages and salaries
ikaria gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa budget na no nginyagia county ciothe kĩngĩaria ũhoro wa yakwa gwetha njĩra ciũrĩa percentage ya mbia iria iratũmĩka na mĩcara ingĩnyihanyiha nigetha mbia iria ciratũmĩka na ũndũ ũrĩa rĩu twĩtaga maendeleo gũthondeka bara gwĩkĩra maĩ kũrora thibitarĩ nĩ ĩraruta wĩra na njĩra njega percentage ĩyo ĩke atĩa inanenehe so ta rĩu Laikipia tũkĩrĩ na wĩra ũcio tũraruta wa kũ-restructure public service nigetha tũnyihanyihie kĩ mĩcara ĩrĩa tũrakĩrĩha tũgeka maũndũ maingĩ tũgeka staff audit tũgeka tondũ nĩ ũgũthiĩ ũgakora atĩrĩrĩ kũrĩ kũndũ functions imwe twĩna andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa tũngĩbatara so wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere nĩgetha tũnyihanyihie proportion wa kerĩ nĩ revenue collection itũ ithuĩ enyewe na njuge atĩrĩrĩ wa mbere nĩ gũthinga tũrima yes na nĩ tũthiĩte tũthingĩte mũno gũthinga rĩu nĩ gũtagwĩka atĩa nĩ kuga tũtarũ twĩke cashless tondũ ndukũ ici rĩ gũkorwo atĩ mũndũ aroya baribari it's not necessary na kuoya mbeca baribari rĩ kũrehage mathĩna mangĩ ma kana nĩ itwarirwo bengi kana nĩ ikinyire ciothe kana nĩ ciambire kũingĩra mĩhuko ya andũ so tũgathiĩ cashless so andũ matũmĩre thimũ mbeca mobile money rĩu nĩ njĩra ĩmwe wa kerĩ nĩ gũkĩrũmĩrĩra atĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrĩhwo nĩ kĩrarĩhwo na nĩ ũndũ wa maũndũ macio rĩ na njokeria andũ a Laikipia ngatho mũno rĩ nĩ tumĩte rĩu kuma kĩndũ mirioni 400 nĩcio twakorire irĩ revenue ya Laikipia rĩu twĩ mirioni 800 ma kĩndũ 20 double na mwaka ũyũ twĩna itanya tũgũkĩria billion in revenue collection mwaka ũcio in the 2 years mwaka wa mbere it went up by ni double na even this year twariganĩra na mwaka ũcio ũngĩ wa gĩthirikari wa financial year tukona bado we were about 3-4% higher than harĩa twari ũguo nĩ tũrona it is likely nĩtũgũkinyia billion of course rĩu ngiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũkĩrogota kuoya mbia the point is mbeca icio nacio cikĩrute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire so rĩu ona rĩmwe ũgakĩrwo I'm a bit harsh tondũ ũtingĩaga hũnie ĩmwe igĩrĩ cirĩ kũrĩa ũguo cirorete o kĩng'ong'o ũyũ wanyitwo na ndĩrakwĩra ciambe irĩ ngima hau tondũ ndũngĩgĩkorwo nawe wĩra waku ũrĩ obithaa nĩ gũthumbũra na macontractor haha kũmetia mbia so it's not just revenue collection no nginyagia tũtũmĩre revenue na njĩra njega and we have been very strict na public service itũ na ithuothe even political leaders we have to be realistic and strict na gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ mawĩra marĩa twethaga maobici maya nĩgetha twĩke maũndũ fulani ma kĩmaendeleo and we must do it and to do it is to create discipline ta rĩu twauga mũcemanio nĩkĩo wona nginyire gatene tondũ Laikipia ũngĩcererwo ndagĩka ĩmwe tũtingĩigua nenda gũ keep time ũgima wa mwĩrĩ thengi mũno nyambe njuge last year 2019 nĩ harĩ handũ harĩa gatagatĩ-inĩ twakorobanire na kanda imwe kĩdogo cio rigitani ciugĩte nĩ igũthiĩ strike tondũ nĩ cirenda promotion na mbia ũndũ gũtangĩahotekire na gũkĩgĩa cira wa gũthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩgĩtĩkania na thirikari atĩrĩrĩ the strike is illegal na kĩ koguo nĩ kũrĩ hũni cigana ũna cieherire na ũndũ ũcio of course ndũĩ ũkwĩragwo kĩũmemerekia ngui ĩngĩkũrũma rĩ this is not news tondũ na nĩ kĩagĩrĩire no we ũngĩmĩrũma rĩu no tũtarĩrie breaking news koguo yagĩrĩte ũguo but ũrigĩrĩte nĩ ũrathiĩ na njĩra njega nĩ ũndũ ũngĩrora ta rĩu thibitarĩ ya Nyanyuki rĩ thibitarĩ ya Nyanyuki arigitani twĩna specialists 4 na twĩhakuhĩ kũgĩa wa gatano
na umenye every discipline do discipline ya gatiriri to gynecology surgery uguo kugu twagiye ukona specialist igana tano twina medical officers makiria mai community ho kanana na of course clinical officers na nurses ugirora tari thibitari ya Nyanyuki every month ni twikaga surgery cigikinyota 50 every month ni tukoragwo 9 patient between 600 na 700 thibitari yo na outpatients o mweri which turigitaga andu makiria ma 15,000 in this one particular hospital ya Ndirakwira Nyanyuki na turi na thibitari nene igiri Nyanyuki na Nyahururu na thibitari nini iria twitaga sub county icho Marani Didika no ku Kinamba Rumuruti Kimajo Doldol Kimajo ni tukiuga ni taga tagati-ini uguo ka Rumuruti na Doldol Kimajo Mukogodo West Kimajo turi na Ramuria so riu thibitari ici sub county ni thibitari ona kuo kwina urigitani wa surgery ni gindi turarikia theaters thibitari icio nigetha tukoragwo na that level of service wathi riu dispensary or health center to do the next level health center twina health center 18 na health center ici ri tari ungicirio horo warikie wiyumiririe uguo ni kundu ukuhota guthie tari wathi ukoni wenda guthimwo thakameri ugathimirwo hau to nginyagio tumwo general ugathimwo thamakame na turi na dispensary makiria ma 60 o handu so urigitani ni turakinyukia na njira njega kindu na ingenda gutariria ri ungirora njoke taru Nyanyuki hospital ri gichunji kinene about 65% gichunji kinene kia andu aria mara seek service mari na insurance ya NHIF na nikirona na ithu twabarukite rimwe riria njamba cia NHIF cira cenjetie maundu na tugakena tondu muthamaki came to our aid itondu riu njamba ici ciori cirauga atiriri ngirici 3 ri to niguo tukirihaga paia urihe up front I mean really murimi munyinyi ri reality ni ati cash flow iroka kanini riu ungikinjira ndihe premium yothe 3 months ahead of time tukona hau ni twahatiririo na kiria gitumite riu makauga ati no inyue informal sector voluntary inyue you are loss making na inyue njamba ici ri ona inyue ikati irutai maguru kabu-ini giki because until recently like a year ago NHIF durahota kumariha tigothio kamethio marihe physically exactly tugakiona nao ni magikara stonage muno moke na guku nigetha uhothithie ngakuriha na thimu na niguo twekire ithui Laikipia tugithondeka app itagwo Mjali twina Amref ona NHIF acio tondu nio turariha riu ri community health volunteer athia mucii kwa mucii agagikuka gwaku gukiri mwega uri nyamu-ini no agakuhura bica ni turenda kibandi agakihura bica riha na M-Pesa yaku kana na mobile money ingi tugakihuthia undu ucio so gwikwira thiriri gicunji kinene kia like 65% ya customers yaitu mari na ki meaning uritu wa kurigitwo ukamahuthira because nduri wona kindu gikoragwo na thina munene ta biru cia thibitari nikio wonaga tugika maharambi all the time tondu mundu akirwara no nginyagia athi okuona mundu ne agia na biru ya 200 200 200 igiukiuma that is the point of insurance now insurance nigethe rute wira ri tukubatara ithuothe tukaroha tukoroha thiini nigetha weri muthenya uria urenda kurigitwo ni ndirakibatara riu gagiteithania atia na ni muthenya wakwa na ndabatara so urigitani ni urakinyukia na njira njega na tuguthio na mbere na kugeria kugacirithia Jumatatu ino twiriga sisi ya Tanzania Ministry of Health my governor in fact are sent to Kenya
twari nake haha na tugicaina agreement na thirikari nene ya maundu maria turenda ituteithie na tugucokereria ndeto yo ya UHC Universal Healthcare no kaidine gaka ndirenda tuthie mwe kwa mwe tunyitanire na Waithira wa Kihara ari kuria county ya Laikipia. Waithira gikorwo ni uranyamukira ni tuthi na mbere. Waithira twi mwena waku mwaro ni waku riu angikorwo ni uratwamukira. Thengio muno Njogua Njoroge kuma mwena ucio wa studio citu ni kiroko kiega rucini ro muthi twikire guku muciini munene wa Nyahururu na nyambe gutariria ati ni wakiririkana uyu ni muci uria andu makirokaga kuina kuhunjia na kuhoya niguo gutwarithia muthenya wao na mbere oro wega. Njogua Njoroge ndikire na andu akuma mwena uyu wa Nyahururu, ndina andu a biacara, ndina andu a ukui na andu othe agukumena wa Nyahururu na aria megukorwo magituhe mawoni ngurani megemainie na ciuria iria mangikorwo makienda kuria mutongoria wao kana governor wa guku kaunti-ini ino ya Laikipia. Gukiambira na muthuri uyu wi haha taringi no twambire na ritwa riaku norore kamera iria no twire urutaga wira uriku guku mwena-ini wa Nyahururu na ni kiuria kiriku ungienda kuria governor wanyu kiroko kia umuthi? Mwako tutagwo King'oi wa Kigathi takawira sector-ini ya matatu Nyawida Sacco. Andina changamoto muno ni kuona thiini wa stage twina maundu maingi muno tondu gutirathera twakirwa nikina ntureka gwi igoti tukauma tugakora turi aingi muno stage ino na anake ni marenda wira na gutire mawira na mwega ni maigutuhe wi twakora tutire wira-ini anake ni marenda wira tondu ona twoka guku taoni anake makaga wira thirikari ni yukire ni atuhangaicire tutire ibande cia wira gutukona kungiuka kaundu kega tungiteithika ri gavana no atwariririe yenyewe ni ithu twamuthurire Dio tuheriria ni twamuthurire Wanjiru Kamau na Wanjiku nyoge atwaririe anake makione wira tutige kuihura tauni twaihura tauni thirikari igoka igatuhangaisha tondu ni wenda kuruta wira uyu no gutire wira na taringi no tutaririe thirikari iramuhangaisha na njira iriku igutuhangaisha tondu nduri wira igutuhangaisha na tutire wira igagwitia gibande kia wira na ni ukira tauni gwetha uboco waku Onda igwa gukoria urutana na kambuni iriku rumona geuge ne huka ndari matinyitanite magakagia na kambuni yao makagia na ibande ciao ungi ni beba ndari na kambuni neyo no woka tauni ino kwirwo gibande kia wira giku ukanyitwo gatwarwo muno makiria na we nguhiriria no gituhe woni waku na ni kiuria kiriku kiungenda kuria governor wanyu kiroko kia umuthi? Amaritwo njitagwo Kamau na ndi muhuri biashara guku Nyahururu. Reke njuge thiini wa Nyahururu tuli thiini wa Laikipia na tuli andu matiganeirio muno ni gukorwo aruti ahuria biashara license ni haicite na license cia haica andu aya nini matire na hinya wa gukorwo makiriha license iria ciekuo. Maundu maria mangi mekuo barabara tutire mokire magithondeka barabara cia tauni magitiga barabara cia macinani. Undu uria ungi wiho thibitari andu aitu marakwira mathibitari gutire dawa ona turauga mathibitari maya nyumba ici makite guku thibitari ri makomborithia andu maikarage tondu gutire thibitari gutire dawa wathie urandikirwo nginya panado cia mwana gutire marehe dawa kana ngoro ti uguo ri nyumba icio mahinge mauge gutire thibitari ya thirikari guku tuthiage private nigetha tumenye ati Laikipia ni twatiganeirio ni kaba tongia gicokire mwena wa Nyandarua tondu Nyahururu thiini wa Nyahururu tauni wira uria wikuo munene ni aruhuria biashara gutengerio. Kwina anake anini marutaga wira biashara guku thiini wa stage ino wira wao ni kuhitanwo nao kiria kinini kioneka makahitwo na nikio urona anake aitu ni maranywa njohi. Aranywa njohi niki? Aranywa njohi ni gukorwo ati ona ciringi 50 na nigetha atige kuigua meciria make mari manogu muno ri arathia akanywa njohi no mangionio ati ni mekuonio biashara cia kuruta ni mekuruta na ni megutiga kunywa njohi. Hari barabara haha thiini thutha wa Baroni ithiete kaumirira kwa Muruthi barabara iratuika ni irathondekwo na barabara iria ingi igerete Mutumba ikaumirira na haria ha Muruthi ona iratuika ni irathondekwo. Ndiroria barabara icio irathondekwo igeragwo nia kai tauni ino iratuika ya itonga ni tondu barabara icio ikuite makiria ma andu 50 aria marutagira biashara hau. Andu acio marenda meherio marutage wira ku bali rutagira wira ku mehererio hare hena atumia matunda hau hena kiosiki cia cuma na hare andu mendagia Mutumba. Andu acio merwo mehereri mekwehera marutagira wira ku
nĩ areke andũ marute wĩra na tondũ kũndũ kũu gũtirĩ kũndũ ngari iragera rĩ ngari nĩ irĩkũ igere bara iria ciĩkuo taũni ĩno ti itonga theri andũ arĩa mekuo aingĩ nĩ hacora andũ arĩa nini a kwĩrera na matige kũhangaicwo ta rĩu niĩ ndutaga wĩra wa kũhũra iratũ na thũkũmaga kĩratũ kĩmwe ndĩhagia ciringi 30 nĩ njeteirwo ndĩhe license nĩyo nĩ marauga nĩ mongereire license nĩ njetereirwo 3% ndĩrendwo ndĩhe mwandĩhĩre mwana cukuru ndĩrendwo ndĩhe nyũmba na ndĩrendwo njige family yakwa wega nĩgetha mamenye mena ithe tũkũruta wĩra gĩthemba kĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga andũ arĩa marogotaga magoti thĩinĩ wa taũni ĩno nĩ tũkwenda meherio othe nĩ tondũ andũ acio mohaga ngari gũkũ maikaraga na cuma mahithĩte mena cuma marahitha atĩ we wehera ngari-inĩ yaku aroka akahinga ngari agagweterera hau ũmũhe ciringi 300 akuohorere ngari ĩyo cuma icio ciandĩkwo namba na nĩ ngwĩra ũrĩa ũrũgamĩire revenue gũkũ gwĩtwo Njomo ngode kwandĩka cuma icio namba na acenjia andũ acio othe acio akũrogota magoti gũkũ na andũ na irĩtu arĩa marĩhagia atumia matunda gũkũ acenjia othe tondũ irĩtu acio nĩ kana mambaga gũtwarwo training ya kũrumana aramba kũruma mũndũ ũrĩa aroka kũrĩhia biacara mũndũ ũcio tiga kũmwarĩria ũru mũndũ ũcio nĩwe kwandĩkĩte igoti rĩu ũramũrĩhia nĩrĩo rĩratũma wone mbeca koguo tũmenyererwo nĩ tondũ taũni ĩno nĩ itũ Ndĩritũ Mũrĩithi nĩ gũmũthura twamũthurire na nĩ egũthiĩ mĩaka 5 yathira nĩ egũthiĩ mũciĩ tũrehe ũrĩa ũgũtũrora thengio mũno nawe no ũkĩnguhĩrĩria na ũhe woni waku twĩna gavana wanyu kũrĩa mwena wa studio citũ ta rĩngĩ no ũkĩmũri kĩũria kĩrĩa ũngĩenda kuga na gũtiagaga o wega kana ũru hihi woni waku nĩ ũrĩkũ twambĩrĩrie na marĩtwa marĩtwa njĩtagwo Kago Anthony mũikari wa gũkũ Laikipia County na reke njuge ihinda nĩ ithiangu kuma rĩrĩa mũtongoria witũ athurirwo nĩ ageretie harĩa ageretie ndirarega nĩ ageretie no maũndũ maingĩ ndekĩte angĩkorwo nĩ akwenda gũcoka mĩaka ĩngĩ 5 no nginya erutĩre nĩ tondũ barabara imwe nĩ athondekire iria ingĩ agĩtiganĩria ũguo ta bara ĩno yumĩte ya Cyrus Road ĩgathirũrũkana harĩa ĩyo ndathondekire barabara ya kuma haha Toto gũikũrũkana kũu Ngomongo yothe nĩ thũkangu iyũire marima no korwo wĩna nduthi kana wĩna ngari ĩyo ndĩngĩkinya kũrĩa ĩrathiĩ nĩ tũrĩkire magũrũ ũrahĩngĩcana na andũ makĩeherera marima ngari ikĩeherera marima ũgakora accident nyingĩ nĩ cirahanĩka ũndũ ũcio niĩ ingĩenda agerie maũndũ marĩa mothe angĩhota ningĩ atuĩke wa gũthingata maũndũ ma thibitarĩ nĩ tondũ thibitarĩ ciarirwo nĩ cia tũhũ wathiĩ kuo nĩ ũraga ngũrani ya private na government hospital ũguo nĩ wega athingate maũndũ marĩa twamũthurĩire amenye atĩ mũndũ athuragwo nĩ ciĩko ciake na acokagio nĩ ciĩko iria ekĩte ũguo erutĩre na njĩra ciothe akorwo nĩ akwenda gũcoka rĩngĩ to ũguo wiki andũ aingĩ matirĩ mawĩra turona atĩrĩrĩ mbarĩ cia mũndũ nĩcio ciandĩkagwo akorwo ũrathiĩ kũndũ ta county government ũgakora andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu nĩ mbarĩ ciao ũndũ ũcio nĩ ageria kũ generalize ahe andũ othe wĩra na iganania andũ othe wĩra tondũ nĩ yuthi nyingĩ mũno ĩgũkũ ũguo ũgakora andũ aingĩ nĩ marahũrwo ngeta ũtukũ ũgakora aingĩ nĩ marekwo maũndũ ma wĩkinaĩ ũndũ ũcio agerie maũndũ marĩa angĩka nĩgetha ahote kuona mĩaka ĩngĩ 5 twamũthuririe atũteithie no ti ahote gwĩteithia na maũndũ make thengio mũno Njũgũa Njoroge ngũcokerie mũno ũcio wa studio citũ mau nĩ mawoni ngũrani ma onjoria o ũndũ ũmwe na aikari a kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia mũno makĩria taũni-inĩ ya Nyahururu mwaroni waku Njogu nĩ ngatho mũno Wangeci wa Kĩhara ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Nyahururu tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na gavana wa kaunti ya Laikipia Mheshimiwa Nderitu Mũrĩithi Nyahururu nĩ aria bwana Kĩng'ori aria ũhoro wa Ditĩji kana bus park gwĩtia nĩho mauma itherio that's in order nĩ auga gũtirĩ mawĩra na twĩtĩkanie nake atĩrĩrĩ ciana citũ nyingĩ citikĩrĩ mawĩra na kĩũria rĩu nĩ atĩrĩrĩ thirikari yakwa rĩ na nĩ atĩa ĩreka nĩgetha kũgĩe mawĩra na ona mũthwari ũyũ waria thutha ũgwĩtwo Kago Anthony onake no oria kĩũria kĩu kĩa mawĩra ma kuma kũ
mawira maumaga biashara-ini riria mabiashara maratherema riria mabiashara marambiririo riria mabiashara maria mari kuo marakura na nikio kuona ta riu Nyahururu ri wira uria turaruta wa Laikipia Innovation and Enterprise Development ni wa kuhura njeki biashara citu ta riu ngithie hau uguo na no nyende itha King'ori ka Kago mathie hau uguo cluster ya small business kana andu makiuga ati Jua Kali but ni cluster ya small business na niho magukora njogu na andu aria angi njogu arathondeka gatoka hau na gatoka kau guthondekwo gwako ri kandikite andu magana tondu aria mararuta workshop ya njogu na aria mararuta company suppliers aria marathondeka different items cia mutokoriko makore jamberi ri hau gwitwo Laikipia Nyati irathondeka iratu iria turenderia mbiraru hau uguo makurugamite ri atonye hau ne Jimco. Yes, Jimco ri ni factory ya guthondeka nguo ena andu riu hakuhi 20 so mawira niguo monekaga uma ni atiriri no nginyagia twike bidii zaidi tondu ni andu aingi na ni ciana nyingi citu citai na mawira o ngikiuga atiriri rirona twina campaign ya kuga atiriri buy Laikipia build Laikipia ni tondu gwikaga uguo na King'ori na Kago majitikirie ona kama ndui tari uriria tukugura indo na njari eta matonyo maya umenye ni mawira ura create na kuja kugu no nginyagia ithui andu a Kenya na andu a Laikipia twitikie na twitikire kugura indo iria ithu turekate turathondeka mundu gwitwo Kamau ni auga aciriri bara cia ruro na hihi ona tigani ati tutikihota riu ri no ni ngienda gwe ni iriku exactly tondu umuri uri ho njogu ni atiriri twina bara kilomita ta 4,000 classified road network na tari mwaka uyu turatanya gwikira Maramu hakuhi kilomita 1,000 so ni wega bwana kama ugagitwira ni iriku specifically no ririkane atiri to ni nyingiri citingiakika ciothe muthenya umwe no ni turaka riu tariu ni agweta arori atiriri hau mari kumira haria Mitumberi ni turenda guthondeka pareyo akori andu acio maguthie ku na nokio kama ugwe na menya atiriri nikio turaka Nyahururu Business Park o hau nigetha handu you see umani atiriri turendiria mutumba twendagiria nja koguo kwaura na kiri tukagia na thina muingi muno hagatokoyana ni ndi thirikari kandi governor nikindireka turathondeka githoko nigetha mundu uyu ri akorwo na stall yake stall njega na tumuhe kahinda arihe pole pole ikorwo iri yake nigetha aume bara arutire wira handu hega customer gwikatia koguo kama uri ti ati ni andu turenda maume hau ka tumaingate no turathondeka hau Nyahururu Business Park nigetha andu acio mahote gwikatia kuingira hau uguo na Nyahururu ri kanona bururi wothe ri ti waitonga Kamau umane bururi ni bitu ithuothe na tugithie riu ni uri uhoro wa license na ri uhoro wa 3% dona no okonda munyitari national government here iraugire ni kucokia itago turnover tax kuri biashara nini that ukuheo a certain rate tutagutinda tukirora wendetie kikautanadia ki I guess niyo hihi aroiga iyo 3% niuga ati licenses ni tuongerere asha kama uo nawe hau ndure na homa oya finance bill wone gutire license yo ne mwenyongerere between mwaka uyu twiriga na mwaka uyu turi na finance bill na onogirora mtandao-ini laikipia.go.ke nigukimiona ho ungigura hard copy onogitonya maobici maitu ningi ni kuya copy gutire license tuongereire ni auga athiriri andu aria maraya magoti Nyahururu
ni matiramarĩria wega arehia ngari makahiga cuma kĩera ũguo cuma nĩnyonaga ũguo gũgĩkwo nginya ona gũkũ mũciĩ wa Nairobi. So ĩyo nĩ feedback watuhe Kamau na nima mwana mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro wa magoti etagwo Jomo Nyahururu. So ĩyo nĩ feedback njega Kamau tuerere. Anthony auga ũhoro wa bara ĩrĩ hau ũguo ya kuma Cyrus Lodge guthiururuka Ngomongo no iyo ĩngĩ nĩ ĩngĩ ya kuma Toto guthii Ngomongo. Bara ya Cyrus Lodge mũndũ gwĩtwakagwo nĩ irakwo harĩ contractor akĩgũtara tũkĩingata tondũ ndakiruta na nĩyo bara nĩ tũkũmĩrĩkia mwaka ũyũ kuma Toto guthii na Ngomongo. Bara ĩyo nĩ ya Kera na o ũrĩa ngũkwĩrĩte taũni-inĩ ri para cia Kera na cia Kenha rĩu ona tũraria nao tũkĩone atĩrĩrĩ na Kenya na Rosebud ni ata kungigikwo tukiheo responsibility yo ona bia cia maintenance tunengerwe ithui to ni ithui tukiri hau tukahota kurumirira. But he is right, bara ya kuma Toto guthie Ngomongo na guthie gukinya Boyman na ni bara ya Kera ni rafatara kindu gigwitwo rehabilitation. Kama unake ugati gutiri dawa Nyahururu hau kama unima you are not correct na no nyendio tonye Nyahururu thibitari. Yes, twire wa ihenya kuhingurire stores cia dawa na ni wega rimwe dawa cirikuo kama jitikio uguo na tafadhali tonya uke tuguoni ikiriha nigetha riu gukiuga ati tutirio na Panadol, that is actually not correct. Umani ati na ndakwira ta riu Nyahururu hospital turigitaga approximately andu 12,000 per month outpatients aduta 500 inpatients ni tureka surgery ta 70. So Kamau etikira utonya wiki ati utaguthikiriria muhuhu we mwenyewe tondu uri hori uka tukuhingurire thito wone haria dawa iri uhoro wa marihi ma thibitari bwana Kago dispensary na health center ono muthu yu ndurihaga. That's the reality of it. Health services iria cia level 4 na level 5 hospital yes ni iri marihi na tora ikipia ni bururi-ini wothe na nikio tugekira bidii ugie na insurance ya NHIF ili ukuriha 6,000 hari mwaka nigetha ungiga muthenya uri ugathie kurigitwo mbeca icio citikaumia muhuko. Koguo Kago that is the reason wonete tugekira bidii ya NHIF. Wauga ningi uhoro wa mawira muno gugicoketie no reke njokere ringi thirikari yakwa ungirora ni tuhotete guchangia itondu thirikari tiyo ira create mawira ni private sector. Thirikari wira witu ni tuhotithie private sector go create mawira mariku na ungirora mafuku-ini for the last 2 years ni tuhotete gukona mawira additional hakuhi 10,000. Is it enough? It's not enough. Twagiririo kuthii na mbere na gwikira bidii jitikanie na Kago that we have to put effort nigetha inanenehe one athiriri kuri sector jeru twambiririe citarariho tari uhoro wa mining nigwiririo uhoro wa gagai ayo no na maundu maingĩ uguo gutirari mining sector ni hindi turambiriria tugetha gwetherera private sector na gupromote undu ucio nigetha tukona mining. Tourism ni turago kuo na nikioro na tukimikira hinya na gutumira destination like Ipia na maundu maria mangi nigetha tugie na tourist aingi nigetha tuone mawira no aria ciothe ataturi point ya gukorwa atiriri no nginyagia twethe economy no tucitindike na hinya muno nigetha cikirite mawira ma kuigana. Na ni ngatho makiria na ndenda gugucokia o handu tukwaragiriria ni twakorwo twita waithira uhoro wigi ni muracemanirie na Cecilia na riu ario wabici ndakire arakima tondu mutahi wa Kagwe ndakire arake hitukio ni mbunge muracemania mwe governors yothe uhoro wigi UHC ino ni atia tugwika tondu ni tuiguite pilot counties iria cirari hota Nyeri irari imwe ya pilot counties tugwika ati nigetha tuigue fiu governor ati
uhoro wigi ugima wa mwiri ni watukinyira na ni twaigwa services icio riu ni ciatukinyira na congratulations tondu gwaku ni kumwe gwa kuria kwiyandikithitie NHIF na njira nene makiria no ni atia tugwika nigetha ithue twi mashinani twathie thibitari tukaigwa ti theruku na hari ugaruruku wikwo ni undu wa programs ici irarehu ingiuga ni maundu ta matano turabatara gwika. Undu wa mbere turirikania atiriri tukoragwo na referral system na in fact twambiririe primary health tugaga atiriri tungienda ndukarware na ucio ni wendi witu riu twambiririe hau koguo ri niki tureka nigetha ndukarware maundu macio ni maundu ma hygiene ni maundu ma public health koguo taririo kuona tukiuga mikawa-ini turenda andu othe aria mararuta hau hakorwo hari undu certified nigetha irio iria turaria cikorwo ciri theru nigetha tugiko tukigitira ndukarware rionaga tukiuga uhoro wa mosquito na kweheria mai maria makomete guo haria mosquito cikoragwo riria wonaga tukikorwo na campaign cia andu meyoge kwioga moko tu mundu auma kahinda na maundu maria mangi riona tugika campaign cia janjo vaccination maundu macio mothe ri ni makugiriria ndukarware na nikio tariu ithui twina community health volunteer twina 650 aria mathia micii kwa micii magikwandikithia health insurance na magikuririkania maundu macio motheru na maria mangi na majanjo nigetha tugiririe ndugakirware kurumanira no guo ri riria atumia makuheo ciana ri kiria kiratuma wone tugitindikiriria kumoria atiri ni wega uherwo mwana thibitari na nikio program ino ya Linda Mama nigetha tweherie possibility ya infection yaku we nyina wa mwana kana mwana uriku so maundu macio ni turathii na mbere namo na kuongerera community health volunteers na riu indi no turasainaga na CCRD that is one of the points ni atia thirikari nene igututeithiriria kuongerera CHVs ungigikirwara tondu tukirwaraga ndonginyagia riu the first line ni dispensary of course na uma dispensary ni health center uma health center ni sub county hospital uma sub county ni county hospital ugima county hospital riu ni thibitari yana na twetaga provincial general no ngiuma hau ni Kenyatta na kungikire makinyata hihi ona nja wa bururi koguo ri it is a referral system now uma ni atiriri tungienda wagia kahoma ri tutikwenda necessary uguthuke Kenyatta tukwenda uingire dispensary iyo iri hakuhi nawe kana health center of course no nginyagia tutigirire atiriri kwina dawa thibitari icio nini na kuri ona urigitani toria ngwirire atiriri ukiuka ta urigi na temperature nturarigwo ni malaria kana niki tuthimaga thakame wakahinda kaneneri no thibitari ici nene cirari no hoti wa guguthima thakame kumenya niki kiri kuthini right riu uhoti ucio ri niguo turarehe health center na dispensary riu agreement ino turasainaga na CCRD one of the things ni atiriri thirikari national government ituteithie gutigirira ni twa laboratory na equipment ri ni ciaingira na ni ciaigana dispensary ini na health center right nigetha wathie ri na ni wendu ku ici ndui science no iragithi na mbere riu thimago thakame riu igekirwo kanyamu-ini ta gaka gathiururuka uguo ikauga igathima maundu ta 25 so uhoti ucio niguo turenda ukorwo ki how health center na dispensary nigetha utige kuforcwo guthie provincial general kana county wakeri ka wagatatu riu arigitani o enyewe riu ri ni uronire to advertise it thirikari national government to advertise hamwe jointly public service commission ika advertise na interview shikwo ni public service board riu cia county mandike interns tari Laikipia ni tukuongerera arigitani 83 interns at different levels registered nurses clinicians uguo na
arigitani acio ri kana ni turorete atiri ni hatwina gap turenda kuongerera. So 83 na riu undu ucio ni urathi na mbere wa kurikurutia andu ariku makurihwo ni national government tondu ni gwiririo haria kiambiriria ukunderu wa budget na relationship ya amount ile irathi na mbere na ki na budget. So kuongerera arigitani system ini wakana gwetha njira cia gutumira technology nigerie gutariria narua ni tate ndauga jogu. You see, nurse kana clinical officer tukiuge ari marani kana ari doldo kana ari wihumiririe ni athima thakame ino na ringi ni ahura mbica. Okay, specialist ya twitaga specialist ni mundu riu uri na masters na makiria thini wa medicine. Tutikihota makorwo wina specialist o health center. No specialist usually ikarite Nyahururu kana Nyanyuki ni agiri kuhota kurora diagnosis ile ireko marani ni uri uriho na maranirie na mutambo ati ndarora results ici iri ndirona ta irauga no koguo mundu ucio mu treat no ni maundu mara tuga telemedicine andui gutumira technology. So ni turathie tukinyite hau tari ungirora thibitari nyingi ni tuthiite tucikirite fiber optic nigetha ona gutuma mbica kuma riu thibitari no guthierie ngi haria specialist yari twike atia. Wa gatano tucokio dawa-ini. Dawa ri ni maundu tamana manarua. Firstly, of course ni uingi wa dawa. No dawa ici no nginyagia ciringane na kiria na mirimu ria ikoragwo handu hariku kundu kuu guhengerekano na Nyahururu. Nyahururu for a long time ni hakoragwo na complain gutiri na dawa. And it took us some time to discover ni ki tondu wagithiri to gukiri dawa. No Kamau na King'ori ni marauga gutiri dawa. So tukigeria kuthathaura ni ki, what is it? Ni arigitani aitu mena ukora kana nako. This is what we discovered. Thirikari ithuiri twi list kinene gitagwo essential drugs list. Githondeketwo ni national government na ithui na kinyaria metagwo WHO. Kuga on average ri thibitari yagugirwo kuona dawa iriku. Riu average ti kindu kiega tondu you know riu on average ri tariu just theoretically ungiciria atiri mutwe ungikwa uri oven na maguru mari freezer ri on average dukire okay but in reality ndugikwa uri okay. So kuringithania dawa iria iragurwo kana iria irehirwo dispensary ng'ania na mirimu iria kawaida ikoragwo ho ni harari na wonje na riu tuthiite tukiimprovaga. For example, tutiraguraga dawa cia arthritis. No menye like IPRA ni kwa life expectancy iri iguru na niwe ni undu mwega muno 72 years. Right, na iguru muno. Ni iguru ukiringana na national average. Meaning twina akuru aigi. Riu nduria gugithia akuru ri joint nicio ciikagata. Arthritis. So wagithi Nyahururu na ni Nyahururu ko kwina heho. So we have like 10,000 cases of arthritis in a general neighborhood ya Nyahururu. Riu ni twakimenyire na tukiambiriria gukigura dawa outside the essential drugs list. So number 2, we uri murigitani uikaire hau wakithima wathima ri ukinyandikire no we mwenyewe haria uikaire ri ndurahota kumenya ni dawa iriku iri thito kana pharmacy. Koguo riu tuthondekete mutambo utawo Blue Hospital nigetha we uri murigitani uri clinician uri ndagitari haria in a consultation room ugitua go prescribe ri ni turenda ukarora computer ini wone atiriri tondu malaria no gitreat na dawa ta 10 ri ni iriku iriki edito nigetha u prescribe ri riho utige go prescribe itagikorwo ho. So ni maundu macio nimo tureka mariru ma kugacirithia ki gigitiriha ni uhoro wa kirwara ri uririha atia na niho insurance tumite social insurance iroka. Right. That kindu kiria thini wathi yothe giteithagia ni insurance. Insurance ino ya NHIF free ni ciringi ngiri cigana? 6. Koguo ni ta ciringi 17 per day
meaning nä itumbä rä rä rimwe na tarä harä tarä gå kå chumvi he customer ũmwe ararĩhirwo milioni icio 3 million koguo nä kä ndå gä a gå teithia handå hanene muno muno na tå gerie gå thaitha andå aitå metä kä re tå ingä re insurance-inä no matha aya magerira ndarua ihenya no nä ngwenda gå cokeria ngatho nä njå Laikipia nä ĩmwe cia kaunti iria cikoretwo na mathĩna maingĩ mũno no nĩ mũkĩrĩte na mũkaruta wĩra na mũkoneka piũ wĩra nĩ ũrarutĩka mwena ũcio. Thank you very very much. Ona gũgĩũka gũkũ nĩ ngatho makĩria nĩtũrĩ gwĩtaga kaingĩ twaigua maũndũ tũgoka tũkaranĩria na andũ nĩgetha tuone wagĩrĩru. God bless you so much. ngũyũ kũnjũria cia BBI na mangĩ nä ngwendaga tondå na Laikipia nä kå rakärä na minista na rä u må tirä tå kä rä kwenjwo no ningä tå kä hoyo Ngai njuge atä rä rä tũtinagä tigwo burä harä mwanake må thuri å gwä two Werũ å ratuä kä rä permanent secretary kana PS no kabendera rä u anyway tå kå hoya Ngai na tuona må thamaki tå må thaithe agä tå cokerie kabendera nä ngå gwetha må thenya tå rä aria maå ndå maya mothe. God bless you so much. Må thä twaria wä ra nä å rä å karä u twaria maå ndå marä a megiä bå rå ri. Asante sana. God bless. Haya Wangĩcua Kariũki nake nĩwe ũgũkorwo agĩcokereria na agũkorwo akĩarĩria maũndũ matiganĩte ona ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũcio tũkoragia na gavana Wangĩci no arĩ kũhe icio nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Oikararie